Hello guys, hello, how are you doing? Mũrĩ o kuo wega, ithuĩ tũrĩ o kuo wega na Ngai nĩ atũmenyereire, nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wanyu, tũkĩmũcokeria ngatho tondũ wa ũrĩa mũkoretwo mũkĩrehana na ithuĩ na ũrĩa mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra, mũtirĩ mwatũtiganĩria. Ndĩmũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩmwĩre nĩ thengiũ mũno, nyambe ndĩmũcokerie ngatho inyuĩ subscribers akwa, inyuĩ mwĩtĩkĩrĩte gũ subscribe platform-inĩ ĩno itũ na mũgatwĩroragĩra oro mũthenya. May God bless you so much. Na onawe ũta subscribe-ĩte nĩ ngwĩraga ũga subscribe nĩgetha tũgatwaranaga oro wega. Na Ngai akũrathime mũno weka ũguo wa subscribe, Ngai nĩ agũkũrathima mũno tondũ gũkũ gwitũ tũkwĩraga nĩ tũkũrehagĩra maũndũ mega. Na ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, angĩkorwo ndũrĩ werorera platform ĩno, nĩ ũrona ndĩna athuri erĩ me haha, na andũ arĩa tũkoretwo tũkĩrehana nao nĩ mũmenyaga watuona na athuri aya ũkamenya twakũrehera maũndũ mega mũno mũno, tondũ twaugire gũkũ platform ĩno itũ to kwĩroragĩra ng'ano kana gũthikagĩrĩria maũndũ marĩa mangĩ, nĩ twendaga bado mũka invest. Na nĩ ngoretwo ngĩkwenderia broti kana mĩgũnda na kambuni ya Tayari Lands and Housing, na haha ndĩna director na Mr. Kamori, na nĩ tũkoretwo tũrehanĩte wega gwa kahinda ka mĩeri 2, na nĩ ngenaga mũno makĩria tondũ ihinda rĩu rĩothe tũrehanĩte nao, wĩira ũrĩa ndutaga nĩ atĩ na njaragia ũguo ndĩna ũma, ndirĩ ndaigua complain kuma gwĩ customers, ndirĩ ndahũrĩrwo thimũ ngerwo Saimo, rĩu kambuni ĩno watũreheire rĩu nĩ wakĩona nĩ magĩtũtunya title, rĩu nĩ tũragĩthire kuona mũgũnda tũrakora hatirĩ hatikaire wega. Nĩ mangenagia mũno, ndanahũrĩrwo nginya nĩ andũ makĩruta wĩira makanjĩra Saimo nĩ ndĩragĩthiĩte kuona mũgũnda ĩ, na kũrĩ ona ũrĩa mũratũtangathagĩra rĩ, ndĩrakora nĩ kũndũ kwega mũno ĩ, ona ndĩrongerera tũburoti tũigana ũna. Njiguaga o maũndũ mega na ngakena mũno mũno mũno, na nĩ njĩtĩkagia ciugo iria director anjĩrire atĩ tũkiuga nĩ tũnine mĩaka ĩigana ũna, nĩ tũgũkorwo twĩkĩte maũndũ manene mũno gũkũ, na tũkorwo na andũ aya aitũ makorwo mateithĩkĩte, tondũ twaugire atĩ kĩoneki gitũ nĩ kũ make sure subscriber o wothe witũ nĩ agĩra na handũ hake, na nĩkĩo wonaga nĩ tũgeragia kũrora broti ciĩna bei njega, bei ya mũndũ o wothe, bei ya mũrĩmi mũnini wĩ gatagatĩ na wĩ kũrĩa igũrũ mũno. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ makũrehagĩra mĩgũnda mĩega mũno ĩ handũ hega. Ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka gũkwenderia broti twĩ mwena wa Matuu. Ndarora thutha wakwa ndĩrona ĩno nĩ bara ĩ haha, ndarora harĩa ndĩrona nĩ mũciĩ, ũyũ ũngĩ nĩ mũciĩ wĩ haha, tũindo twega, yani tũindo kũgũra na ũrĩa ge ũhoreirie ũguo hau kahora. Rĩu rĩ nĩ tuoka mwena ũyũ na tũrarĩ gũkũ mũthenya ũngĩ, na broti iria tũrarĩ nacio citinagĩikara mũno tondũ citirarĩ nyingĩ, tondũ director nĩ aranjĩrire rĩu kũndũ gũkũ mĩgũnda Saimo, mĩgũnda ndĩroneka ũguo mũreciria ti atĩ nĩ ĩrĩa mũraikaraga mwaikara wiki ĩmwe ũkerwo hena kamũgũnda ka ngiri 90, hena kamũgũnda ka ngiri 100, rĩu mĩgũnda nĩ ĩraga. Na ngagĩkwĩra atĩrĩrĩ, we tũrehanĩte nawe kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kwendia mĩgũnda, angĩkorwo ndũrĩ wegĩra na kamũgũnda ũguo, na he kĩũria director anjũrio na thaa ici, ũkera ciana ciaku atĩa, ũgaciĩra atĩa, tondũ nĩ wĩroragĩra mĩtambo ĩno na ndũrĩ woya ona kamwe, na broti cirathiĩ cigĩte na goro, cigathiĩ cigĩte goro, ndwĩke na ihenya o ta ũrĩa kũngĩhotekeka. Ti kaba ũkĩoe kamwe ũrĩhage ona na Kamori nĩ nyonaga nĩ ahotaga kwaria na inyuĩ wega, agakwĩra provided nĩ wakorwo ũrĩhĩte by mĩeri 6, Kamori ndakoragwo na thĩna. Na tiga gũikara ũguo, by the way ndagũthaitha. Na rĩu rĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ mwena wa Matuu ũgũtũmendagĩria broti tondũ nĩ kũndũ kwega mũno, na ndirĩ na ũndũ ũngĩ gwĩka, ngwenda athuri aya mambe matũgeithie, na tondũ rĩu nĩ mwakĩmenyire marĩtwa na magĩtuĩka one of our family, magĩtũgeithia. Kamori nĩ agũtwĩra o hanini ũrĩa gũthiĩte na mbere ũguo ũhoro wa title, acoke akĩnengere director tũgeithie na atwĩre kũrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na magĩtũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũyũ tuoka kũmwenderia mũthenya wa ũmũthĩ. So mwĩ karibu sana. Asante, asante. Na rĩu gũkũ ndĩmwĩraga mũkeigua mwĩ mũciĩ. Kamori, geithia andũ aya aku. Mwĩroreri wa Saimo K Official TV, na niĩ nĩ niĩ Kamori wa Tayari, na ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno Saimo K nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtwaranĩte na andũ aya aku. Nĩguo nĩguo. Na rĩu director nĩ atwĩrire they are now officially family members. Nĩguo nĩguo. Koguo ndĩmageithie o harĩa mũndũ arĩ, arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa me na nja. Nĩguo nĩguo. Nĩ ndamageithia na ngeithi cia mwathani, na ndĩmere tũrĩ o kuo na nĩ tũkenete nĩ rũgendo rũu tũtwaranĩte nao. Nĩguo. Rĩu Saimo nĩ tũ-standĩte the test of time. Kuma tuoyane nawe rĩu mĩaka nĩ mĩthiangu ĩigana ũna, na andũ nĩ matuĩkĩte witness atĩ nĩ tũrutaga indo njega biũ na tũkaruta title na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩguo nĩguo. Last weekend tũrarĩ site ya Kithioko phase 3. Kithioko phase 3. Na tũkĩhappen rĩrĩa ndathiaga site andũ nĩ magũrĩte. Actually no andũ ta atatũ tu mathiaga mone magũre. Ĩĩ, nyonaga mambaga kũmunga. Ĩĩ. Nĩguo. Na twagĩthiĩ andũ nĩ magĩkenire mũno. Ona director angĩkwĩra ona arĩa marĩ na tũthirĩ Nĩguo. nĩ marĩhĩte mũno mũno mũno. Ĩĩ, nĩguo nĩguo. Na toguo ndamerire twĩ site acio mweri ũyũ tũraingĩra wa August. Ĩĩ, nĩguo. Ũgĩthiĩ kũinĩkĩrĩria o mũndũ ũrĩkĩtie kũrĩha Nĩguo. egũkorwo ena title yake. Ĩĩ, nĩguo. Koguo niĩ Saimo K nĩ ngenaga mũno tondũ Nĩguo. ngwĩraga niĩ nĩ niĩ njũkaga site. Ĩĩ, nĩguo. Na nĩ ngenaga rĩrĩa ngũrehe andũ atĩ mũndũ ũcio agũrire tu na gũtuona haha agagwĩtĩkia. Ĩĩ, nĩguo. Na akinya site agakena. Ĩĩ, nĩguo. Ngaigua ona niĩ ndetĩĩra wĩra ũyũ tũrutaga. Nĩguo nĩguo. Koguo ndĩmere Ngai amarathime, maũndũ mothe nĩ mega Nĩguo. na athiĩ na mbere na kũmahe mbeca. Ĩĩ, nĩguo. Na ndĩmere rĩu nakuo ũmũthĩ tondũ nĩ tũrĩgĩkinya hau. Ĩĩ. Project ĩno nayo twĩ nayo Saimo K, ĩno nĩ ĩrĩa ugaga ĩno nĩ moto. Twamarehera nyama. Ĩno nĩ mwaki. Yani gũkũ warora mwena wa left, Ĩĩ, wa right mĩciĩ nĩ ĩihũire mĩciĩ. gũkũ. Nĩguo. Kwĩna thitima, maĩ ma tapu magerete haha bara ĩno mũndũ no kũingĩria. Thitima nĩyo ĩno. Koguo maikare hau matũthikĩrĩrie na ta ũrĩa tugaga Saimo K. Nĩguo. Wona video ĩno Ĩĩ. tũhũrĩre thimũ na ihenya. Ĩĩ, nĩguo. Twaranĩrie ũrĩa ũkũheo mabu, wĩthurĩre kĩaya gĩaku, Nĩguo. ũrĩhe, twakĩira rĩu tũgĩbangane ũrĩa ũgũgĩũka kuona. Ĩĩ, nĩguo. Koguo nyambe ngĩmere maũndũ ma title Saimo K rĩu nĩ tũthiĩte na mbere na gũciruta o toguo ndamera Kĩthioko phase 3 na arĩa marĩkĩtie kũrĩha phase 1 Nĩguo. title ciao gũgĩkinya mweri ũyũ ũngĩ August. Ĩĩ, nĩguo. Ũgĩthiĩ gũthirĩrĩkĩrĩra Ĩĩ. mũndũ egũkorwo ena title yake. Okay. Ona andũ a Endana Ĩĩ. ona cio title ciao nĩ hĩndĩ irathondekwo Nĩguo. na rĩrĩa cigũka no ngũmera. Ĩĩ, nĩguo. Yes. Wow, thank you mũno Kamori, Kamori. Thank you mũno mũno. Nawe nĩ ũngenagia mũno nĩ ũrĩa ũhotaga kũhandle customer aya aitũ na nĩ makenaga mũno mũno nĩ ũndũ waku. Na rĩu ngwenda tũkĩgeithio nĩ director na njĩraga Saimo ũngĩkona ndagũtwara handũ amba ũnjũrie ndakũrehe hau nĩkĩ. Although haha rĩu ndũragĩbatara kũnjĩra Rĩu ndĩreyonera. tondũ nĩ ndĩreyonera rĩu ngamenya kĩrĩa gĩatũma ũndehe haha. Ĩĩ. No ũkĩrĩ karibu sana director. Asante. Ĩĩ, ũkĩarie na andũ aya aku. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu wa mbere Saimo rĩ, Nĩguo. kũgeithia andũ aya. Ĩĩ, nĩguo. Ciria twĩrĩgaine ta wiki ĩmwe na kanyamũ thirũ. Ĩĩ, nĩguo nĩguo. Rĩrĩa tũrarĩ kũrĩa Gĩthioko phase 2. Phase phase 3. Phase 3, I Ĩĩ. mean, ĩĩ, Kĩthioko phase 3. Ĩĩ, nĩguo. Na njuge nĩ tuonete wendo mũnene Ĩĩ, nĩguo nĩguo. na magegania ma Ngai. Atĩ andũ aya tũkoretwo tũtwaranĩte waiga mĩeri ĩrĩ no nĩ mĩaka ĩrĩ. Ndauga mĩeri ĩrĩ kana Ĩĩ, mĩaka ĩrĩ? waiga mĩeri ĩrĩ. Hey, ngwĩciria ndathoma harĩa Ĩĩ. Ngai ugaga mũthenya ũmwe no ta mĩaka nĩ mĩaka ĩrĩ. Mĩaka ĩrĩ. Ĩĩ, nĩguo. Saimo. Ĩĩ. Na kwĩ mũndũ twambanirie nake Ĩĩ. no no ũmũthĩ no aigithagia. Ndakwĩra ũguo. Atĩ ona kanyamũ no ekaga atĩa? No ĩigithagia. Na nĩ tuonete wendo mũnene mũno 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 mũno. Na referrals nyingĩ mũno kuma kũrĩ andũ arĩkũ? Aya. Aya aitũ. Ĩĩ, nĩguo. Na ona makĩria tũgathiĩ tũkũrĩte harĩa twambĩtie rĩu tiho tũrĩ. Ĩĩ, nĩguo nĩguo. Nĩ ũndũ wa Ngai gũtũmenyerera Nĩguo. na gũthiĩ agĩtũheaga kĩndũ gĩtagwo provision. Ĩĩ, nĩguo nĩguo. Ta rĩu he hĩndĩ Saimo mĩgũnda ĩragĩte biũ, he hĩndĩ twaikara mĩeri ĩrĩ tũtarĩ kĩndũ tũrendia. Ĩĩ, nĩguo nĩguo. To gũtirarĩ, Gũtirarĩ. twethete mĩgũnda tũkaga. Ĩĩ, nĩguo. Na andũ maraikaraga ta rĩu twarĩ na list ya more than 30 people. No hau director nĩ ũkwendwo mathererie. Ĩĩ. Mere ti kwaga. Ĩĩ. Nĩ harĩa mĩgũnda ĩrĩa mũgũraga rĩ. Ĩĩ, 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 ĩtaroneka. To mũgũnda. Ĩĩ, Ĩĩ, mwendaga ĩĩ. mũkagũra kĩndũ kĩega. Kĩndũ kĩega na ngwĩraga Ĩĩ. hĩndĩ ciothe Nĩguo. ithuĩ nĩ ithuĩ twambaga kwĩgũrĩra. Nĩguo. Atĩ ithuĩ tũkamba tũkagũra kĩndũ kĩu atĩ ona kĩngĩaga kũthiĩ Nĩguo. nĩ tũgwĩtũmĩra na Na nĩ mũkũhũthĩra na maũndũ manyu. ta rĩu ona ũyũ rĩ Ĩĩ. tũtiarĩ tũtirarĩ twendie. Nĩguo. Twarĩ o twĩke ĩ twĩbange ũguo tũkaruta tũwĩra twitũ ho. Ĩĩ, nĩguo. No rĩu rĩ twakiuga andũ aya aitũ rĩ tũtirĩ hĩndĩ tũngĩkiuga atĩ rĩu o tuona kĩndũ gĩothe tũrenda gwĩkĩra mũhuko. Na nĩguo gaka geke. Ĩĩ. Kana mũkangombere ndĩhagĩrwo kahora. O rĩrĩa ngarĩkia. Ĩĩ. Waigua? Ĩĩ. Ĩĩ. Hau director nĩ wangia. Hau rĩu nawe andũ aitũ Ndikariganĩrwo. nĩmegũgĩcoka makĩrore naku. Ĩĩ. Atĩ o hĩndĩ ciothe Nĩguo. tũtihota gwĩka atĩa Nĩguo. no nginya tũthiĩ tũgĩkũranagia o ũrĩa twaigire Ĩĩ, na nĩguo. tũkĩmera what we are doing is service. Very true. Nĩguo nĩ tũrona Ĩĩ. our daily bread. Nĩguo. No ithuĩ mentality itũ kĩrĩa tũreka is service to the people. Nĩguo nĩguo. Na ngwĩre Saimo, nĩwona ona mĩgũnda mĩingĩ itũ ĩrĩa twendetie, ngwĩciria nĩ mĩgũnda mĩnini mũno ĩtarĩ na mwaka ũrakwo thaa ici. Ĩĩ nĩguo nĩguo. At least kwĩ andũ mathiĩte magĩkaga atĩa, Ĩĩ. magĩcetũraga, angĩ magakora nĩ mararĩma, na maũndũ mangĩ maingĩ Saimo. Ĩĩ, nĩguo. Koguo tũgacokeria Ngai ngatho gũtũhe favor ĩyo, Nĩguo. na gũkorwo atũteithĩtie Saimo, atĩ tũgakorwo nĩ atũteithagia na kũhota gwĩka due diligence ya mũgũnda. Nĩguo. Tũgakorwo atĩ thĩinĩ wa mĩgũnda ĩrĩa tũkoretwo tũgũrĩte tũtirĩ twakorwo na issues na customer, Ĩĩ, issues nĩma, cia nĩma, nĩma. title nĩ tũmaheaga title ciao, na tũgacokeria Ngai ngatho mũno. Ĩĩ nĩguo. Hau hangĩ Saimo, ndakoretwo ngĩkwĩra andũ aya, tũkĩambĩrĩria, Nĩguo. andũ matiarĩhaga mbia. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ nĩ ũraigua ũrakora ibuku ũrathomerwo mathirĩ, ũkona thirĩ nĩ mũnene gwĩ kĩrĩa mwĩkĩrĩirwo Saimo. Ngwĩciria nĩ magaga kũmwĩhoka. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo andũ mathiaga mabuildĩte Trust. trust. Tondũ ũmũthĩ ũyũ ona ta rĩu gĩthiũko ĩyo phase 3, Mararĩhaga I think cash. more than 70% nĩ a cash. Ĩĩ nĩguo. Nĩ a cash. Nĩguo nĩguo. Acio angĩ ona waigua mũndũ nĩma nĩmwona akĩrĩha na installment ndarĩ, Ĩĩ nĩguo. nĩ willing kũgũra kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Kũndũ kũu. Hau ngũkũhe example ya madamu wa igithĩtie mũgũnda ũcio wa Gĩthioko 2 3, Nĩguo. etagwo Ruth. Madamu ũcio erire Kamori, ni ndigũgwĩkĩrĩra kĩndũ ni itonete, ndingĩgũra mũgũnda itone. Itonete. Kamori akĩmwĩra nĩ ũgagĩoneka o rĩrĩa ũkoneka, o Juma rĩ twĩna site visit, Nĩguo. nĩ tũthiĩ weyonera rĩ, Ĩĩ. nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩguo. Nĩ ũgũkĩrĩha. Hĩndĩ ĩyo ona nĩ mũnyaka anyitire, tondũ cia iria ciatigarĩte, Nĩguo. ciacokire ciatigarire o kĩu kĩmwe. Kĩu kĩmwe. Kĩu kĩmwe. In fact ona namba ĩrĩa aigĩte rĩ, Ĩĩ. ndĩonekire, Ĩĩ nĩguo. tondũ rĩu no kĩu kĩmwe gĩekĩte atĩa. Ona nĩ niĩ mũmwĩri no kĩmwe gĩtigarĩte. Ĩĩ. Ona akĩũria, ĩ nĩ ũkwenda gĩkĩ ka ndũkwenda? Akiuga ĩhĩ nĩ sa ĩyo ararĩtie, Ĩĩ. nĩ sawa, reke tũgathiĩ Nĩguo. nyone. Ĩĩ. Na mandĩrakwĩra rĩrĩa madamu ũcio arathire mũgũnda ũcio arona, ona ndanaria, Nĩguo. ũrarĩhire mbia ihenya ihenya. Ĩĩ. Anyita. Nĩguo. Koguo tũgakorwo tũcokeirie Ngai ngatho nĩ gũthiĩ agĩtuonagia indo njega, Nĩguo, agatũhe ona andũ ega, tondũ kũringana na customer iria Saimo tũkoretwo nacio na ũrĩa njũĩ andũ a mĩgũnda, tondũ no tũgĩatũragĩra amwe mendagia mĩgũnda, Ĩĩ nĩguo. ũrĩa customers magianaga mana ndendia mĩgũnda, Ĩĩ. nĩ ũhoro mũnene. Nĩguo. Rĩu ũgakora ona angĩ nĩ gĩthĩrani. Ngai rĩu akoretwo atwĩkĩire favor atĩ ona andũ arĩa mokaga kũrĩa gwitũ, Nĩguo. agatũhe atĩ andũ ega, mũgakenanĩra. Nĩguo. Niĩ hahũkaga ũyũ akiuma site magĩthekaga na customer makenanĩire mũno. Ĩĩ ndakwĩra. Wanyita? Nahũragĩra akenete Ĩĩ. mũno akanjĩra Saimo kĩrĩu nĩ ciathira. Ĩĩ. Ndũkambe gũtangatha rĩngĩ. Ĩĩ. Koguo tũgacokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Rĩu Saimo rĩ, kaũndũ kau kangĩ ndĩkie tu kau rĩ, Nĩguo. taitũ meciria arĩa mũno tũtigĩtie nĩ acia gĩthioko Okay. phase 3 na 2 ĩtiguo, Ĩĩ nĩguo. na icio rĩ, rĩu ona nĩcio ira processwo, Ĩĩ nĩguo. na endana, Ĩhĩ. endana rĩu onao no mara processerwo. Koguo nĩguo. tou oiga akiuga by end of the month of Nĩguo. next month, which is good, no nĩ njũĩ nĩ igũgĩũka gabere koguo Ĩĩ nĩguo. tũkehoka Ngai atĩ agĩthiĩ agĩtũteithagia nĩgetha tũkĩhote kũrĩkĩrĩria handũ hau. Ĩĩ nĩguo. Rĩu gũkũ tũrĩ rĩ, ngũkũruta o Thĩka Saimo, Nĩguo. kũrehete wĩ Thĩka. Nĩguo. Waima Thĩka wakinya Matuu. Nĩguo. Wakinya Matuu rĩ, wĩhe ndagĩka ciaku 15 ũkĩte na rami ya Garissa Road. Ĩĩ nĩguo. Ciga junction ya gũthiĩ na kũrĩa ĩrĩa ngwĩraga nĩ the Greater Northern Corridor. Nĩguo. Ũkoka bere hani, Ĩĩ. guoko gwaku kwa ũmotho rĩ, ũkuona hoteli nene mũno ĩtagwo Thatha Hills Hotel. Ĩĩ nĩguo. Is a 4 star hotel. Ĩĩ nĩguo. Na ndakwĩrire kũu ũngĩthiĩ wĩnyuĩre gakombe ga cai ũgũtiga 200 Saimo. Ĩĩ. Rĩu wĩ hau ambia kũhingahinga mburĩki rĩu, ndũgoke Ndũgoke ihenya. ndũgoke na 120 Saimo. Ĩĩ. Ũkuo goka mbere hanini, ũke kũ handũ hetagwo Kabenge. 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 Ĩĩ. Guoko gwaku kwa ũrĩo rĩ, Ĩĩ. hena bara ingĩra hau, Nĩguo. kilomita 1.5, Ĩhĩ. wĩ mũgũnda. Wĩ mũgũnda. Nĩho haha rĩu tũrangĩte Saimo. Ĩĩ nĩguo. Kũndũ gũkũ rĩ, thukuru nĩ wamĩona harĩa twamĩtiga Ĩĩ harĩa? Ndamĩona. Ndakwĩra ta hoteli ĩyo ĩ hau nene. Ĩĩ nĩguo. Borithi nĩ ndakwĩra Ĩĩ harĩa ĩrĩ. nĩguo. Kilomita 5 6 kuma hau rĩ twaingĩrĩra rĩ nĩ Gĩthioko taũni. Nĩ Gĩthioko. Taũni ĩrĩa ngwĩraga nene mũno ya Sirius. Ĩĩ nĩguo. Haha ngwĩraga kilomita 3 ũguo kuma hau twaingĩrĩra rĩ nĩ post ĩrĩa ngwĩraga border control unit. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Ya andũ metagwo andũ aya a borithi ici cia AP. Ĩĩ nĩguo. Na kũndũ kũu gũkũrĩte no na ta rĩu Saimo ũrore tũgĩcoka ũrore kũu thĩinĩ wone mĩako ĩrĩa yakĩtwo thaa ici. Nĩ mĩako mĩnene. Ndakwĩrire mĩeri 3 mĩthiru Ruto arĩ hau akĩrugũria thibitarĩ nene mũno ĩrakwo hau. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Ona ti kũrugũria nĩ kũhingũra. Kũhingũra thibitarĩ. Kuma hau Saimo rĩ nĩwona bara nĩ njega Biũ. Biũ. Kũndũ gũkũ bara ĩtũkagia biũ. Maĩ rĩ ndakwĩra magereire haha. Raini ya maĩ haha. Na wenda ũthiĩ kwĩ neighbor ũyũ witũ akũhingũrĩra tapu one kana ĩna maĩ. Nĩguo. Thitima nĩ weno. Ĩĩ no thitima haha. Nĩguo. Mathukuru nĩ ndakwĩra. Nĩguo. Borithi. Na haha hathiũrũrũkĩirio nĩ mĩciĩ. Ũrĩa ũrĩa ũyũ ũyũ ũyũ. Nĩguo. Nĩkĩ kĩngĩ ũrenda ngwĩre Saimo? Kanitha ĩho ĩ haha ĩrĩa ĩngĩ ĩ harĩa. Koguo ndũngĩaga nginya handũ ha kũgocera mwathani. Ona wenda okorwo wĩ wa mũthigiti. Nĩguo. Mũithĩramu. Nĩguo. Kwĩna mũthigiti na haha rũgongo. Nĩguo. Koguo kũndũ gũkũ gũtirĩ kĩndũ kĩ kana kĩ Saimo gũtarĩ. Kila kĩndũ gĩkuo. Na ũngĩũka uge ndũgũikara gũkũ nĩ ciĩgwatio. Wanyita? Nĩguo. Tĩri rĩ nĩ ndũrakĩona ũrĩa ũhana. Nĩguo. Wende kũrĩma. Wende gwaka. Nĩguo. Ndũrĩ ũndũ ũtangĩka na kũndũ kũrĩkũ? Na kũndũ gũkũ. Kũndũ gũkũ Saimo tũgatinangia ploti cia 50 by 100. Nĩguo. Na tũtiũragia mũndũ ũngĩenda ĩka yake. Tũgũkũnyitithanĩria 8. Ĩĩ nĩguo. Mũndũ ũkwenda nuthu yake tũgakũnyitithanĩria 4. Ĩĩ nĩguo. O iria ũngĩenda. Wendaga kuota. Tũgũkũnyitithanĩria 2. Na tũtinangagia ũguo nĩgetha mũndũ ũrĩa nginya mũrĩmi ũrĩa wĩ harĩa thĩ, mũtwarithia wa nduthi, bundi wa moko. Nĩguo. Na gĩkĩ nĩkĩo kĩganda rĩu kĩrĩa ngwĩraga hasa hasa endia mĩgũnda ahacũra. Ĩĩ nĩguo. Rĩu nĩ warĩkũ? Aya. Mũndũ wothe ona mũgucia wa mũgogoteni nĩekũhota gwĩka atĩ thĩinĩ wa mĩeri yake 6 egĩre kĩndũ kũringana na mbei ĩrĩa Kamorie egũtwĩra. Tondũ nĩtũgeragia na tũkamarora. Na Saimo ngwĩre ti kũndũ kũingĩ ũngĩkora mburoti irendio na mbei ĩno na nĩ handũ ũngĩikara. Nĩguo. Kũrĩa kwendagio na mbei ĩno mũcemanagia na wa mbũri mĩndore ĩtagwo gĩtũ wa mĩcore. Wa mĩcore. Wa mbũri wa mĩcore na mbogo. Ĩĩ mũgĩtangatha ũguo kaĩ ũkona hiti yahiũka. Ona tha rĩu tũngĩraikara ũũ ũkĩroraroraga tondũ ndũĩ kũrĩa ĩngĩka atĩa. Ĩngĩcomokera. Rĩu gũkũ nĩ kũndũ kwĩna andũ. Nĩ kũndũ kwĩna andũ. Kwĩna ũikaro, kwĩna life. Na ndũrĩ ũndũ ũtangĩkĩra kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ gũkũ. Rĩu tũkamera Saimo nĩ moke. Nĩguo. Nĩgetha tũigithie kĩ? Twĩ hamwe ta ũrĩa ngwĩraga. Na ngwĩraga ona ta rĩu mũndũ ũngĩ aranjĩra kwĩrire tũracemanirie rĩu maranjĩta the Greater Northern Corridor. Na nĩma nĩwe ĩyo twatiga hau. Ĩĩ nĩguo. Raini ĩyo ĩngĩ ĩna ha? Ĩna haha. Ĩna haha mbere. Nĩguo. Koguo rĩ ndakwĩrire gũkũ nĩ kwa iria nao na ũkĩ. Na mũndũ wothe ũrĩa ũtwĩroragĩra Saimo. No ũcio tweroragĩra aya meroragĩra mamakinyĩrie riboti mamere kwĩna indo. Ĩĩ nĩguo. Na ta rĩu ici Saimo rĩ already kwĩna andũ nĩ 3 kana nĩ 4 mabukĩte. Ũguo nĩ ithirire. Na nĩwona ti mũnene. Koguo mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria hau Saimo oke. Nĩguo. Aigithie arie na Kamori. Ĩĩ nĩguo. Nĩgetha aigithie. Na nĩgetha tũthiĩ twĩkĩte atĩa? Nĩguo. Twaranĩte. Nake Ngai agathiĩ agĩtũrathimaga. Na agathiaga agĩtũheaga. Ĩĩ nĩguo. Agĩtũprovidagĩra. Tondũ ngwĩraga Saimo ũngĩkorwo ũtarĩ na gathĩna kana kaũndũ karagũcukuma. Nĩguo. Ndũngĩetha mbia. Ta rĩu ona rĩrĩa wĩna mbeca ndũkoragwo na maũndũ maingĩ ma gũtinda ũkĩmatha. Ĩĩ nĩguo. Aca. No rĩu o mũndũ ũcio wĩna kĩndũ hau ũkaigithia haha nĩarĩririkanaga na mweri ũyũ rĩ njagĩrĩirwo gwĩkĩra kĩndũ nĩgetha ndĩkie kĩ? Ĩĩ nĩma nĩma. Eke akarĩa gakwa. Nake Ngai rĩ akamũprovidĩra. Ĩĩ nĩguo. Nake agagĩthiĩ akĩmũhoyaga na ngetĩkia atĩ mweri 6 ĩgĩthira andũ aya aingĩ ona mahĩhaga mĩeri 2 ona installment ĩrĩ wathiĩ mũno 3 nĩ arĩkirie. Ũguo tũgakena mũno tũgacokia ngatho Saimo na Ngai atũtwarĩte tũkamera mathiĩ makĩrathimagwo mũno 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 Saimo. Ĩĩ nĩguo. Ona ndĩronire atĩrĩrĩ andũ aingĩ ta rĩu mũgũnda ũyũ ũcio tũrendirie Kithioko phase 3 rĩ ũrakoraga ta rĩu he mũtumia ũrahũrĩra njĩra ni Saimo ndambirie gũkũrũmĩrĩra o rĩrĩa mwendagia mburoti cia ngiri 90 na rĩu nĩ hĩndĩ ndaigua ndagũra trust ndĩrenda kũgũra mburoti na aragũrire cash. Ũguo ũrakora ona andũ arĩa matũrũmagĩrĩra kuma harĩa gabere arĩa makoragwo na tũ ici ici nĩ hĩndĩ rĩu mareka atĩa maragũra tondũ andũ acio nao makĩrĩ aherithie nĩ ngwĩraga na marĩa nyarire mũno na ngagĩkena mũno tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ kũmũthura mũthuri nĩguo. By the way nĩguo mũkĩhonokia andũ aya arĩa matunyĩtwo ũgakora rĩu mũndũ nĩ ta rĩu he mũtumia na ndirikana ũrĩa etagwo ma mũtumia ũcio akenire na anga nĩ hĩndĩ ũramũtũmĩire taitũ ona taitũ ciake akenire akĩnjũria Saimo kaĩ maũndũ maya makoragwo me mama yani mũndũ no ahote kũgũra rĩu ndĩna taitũ yakwa nĩwe ĩno ndetĩkagia akenete mũno mũno mũno. Ũguo nĩ mũraruta wĩra mwega biũ na Ngai wa muoyo aromũrathima na mũtikanaingĩrwo nĩ kaũndũ ndakwĩrire kausa kausa imo nĩguo mũthenya ũrĩa tũkaigua rĩu nĩ tũtikũhota nĩguo no gũtiga tũgati gũtiga no tondũ nĩ rĩtana ngwĩraga nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo Saimo. Ĩĩ nĩguo nĩ tũgũthiĩ na tũrũmĩrĩire na tũhingie. Ĩĩ nĩ ma na tũtigetĩkĩra kũrĩa ng'ondu cia mwathani ithuĩ. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Thank you director nĩ angenagia tondũ ndarĩ tama. Ĩĩ ona nĩ tũthiaga kũmĩra nĩ twendio agatwĩra mbai mũtige mũgũnda ũcio ndũrĩkĩte. Ngakenio mũno nĩ ũndũ ũcio na mũgũnda ũyũ nĩ magũkĩrwo nĩ Kamori. Kamori nĩ akũmĩra mũgũnda ũyũ ti mũnene waigua nĩ endetie mburoti 3 ndũgagĩcirie atĩ atigĩtie mũgũnda ũngĩ ĩka 10 ti mũnene ona hanini. Ũguo we wona video nĩguo ngwĩraga hũra thimũ ona ihenya ta ũrĩa kũngĩhotekeka nĩguo ũgĩke bookings. Kamori rĩu mũgũnda nĩ twakĩwona ĩ no rĩu nĩ ngwenda ũhe andũ aya bei na ũkĩmahe nginya process cia kũrĩha mũndũ ũngĩenda gũka obici ũguo maũndũ macio mothe andũ arĩa me diaspora amenye ũrĩa mangĩhota kũgũra mũgũnda ũyũ. Rĩu mwĩroreri witũ nĩguo ndagĩcoka naniĩ haha nĩguo nĩguo Saimo he ũndũ twacokire Ngai agĩtũteithia tũkĩmenya. Nĩ andũ maigaga atĩ ũgũre mũgũnda wĩigithie nĩguo yani nĩ ũgũre ũwĩige hau ũkaũhũthĩra o rĩrĩa ũgakũra. No thĩna ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ũyũ nĩguo nĩ wĩikaro. Nĩkĩo wona director akĩng'ang'ana. Nĩguo kaba twage mũgũnda mũnene no twethe mũgũnda ũngĩhota gũikara immediately. Nĩguo nĩguo na nĩkĩo Saimo ũrona to mũthĩ twĩ gũkũ o toguo tũkũgwetete na nĩ marakĩona nĩ njũĩ nĩ mekuona. Nĩguo mwena ũyũ nĩ mĩako ũyũ nĩ mĩako kwĩna thitima na kwĩna maĩ. Nĩguo koguo ndĩkĩmera ĩno nĩyo tũramĩta phase 4 gũkũ no area ya Kithioko. Nĩkĩo tũmeraga Matu Kithioko phase 4. Nĩguo gũkũ ũguo ũrona mburoti ici tũtinangĩtie nĩ 50 by 100. Nĩguo nĩguo na andũ acio macokete gũka mĩgũnda-inĩ itũ rĩ nĩ maraiga 50 by 100 citũ nĩ nene. Nĩ nene koguo nĩ 50 by 100 nĩ kũrĩa tũtinagia either kĩiganane ka kana kĩnenehanenehe kidogo. Okay. No nĩ 50 by 100 ũrĩa ũkũgũra cash tũramwenderia 140,000 peke yake. Okay. Yes. Ĩyo nĩ bei njega mũno. Nake ũrĩa ũkũgũra na installment arĩa tugaga ambe mbuku na kuma 50,000 twĩtĩkanĩrie gatagatĩ ka mĩeri 6 akorwo arĩkĩtie kũrĩha acio tũkũmahe na 160,000 peke yake. Wow, na ũndũ wa kũnũti Saimo K mathogora mau twakũhe nĩ all inclusive. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tũgacoka gũgwĩtia angagĩa gũthiĩ site angagĩa taitũ aca. Wagũra cash 140,000 nĩ kinya taitũ yaku. Wagũra 160,000 nĩ installment price na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũgacoka kuongerera. Yes. Wow, that's good. Rĩu ndĩmerĩre kũrĩa tũkoragwo na rĩu andũ aingĩ nĩ matũmenyete ona nĩ moĩ obici nĩ manjĩraga ndamera Nĩ tũgathiĩ site siku fulani nĩwe office imũtirio harĩa Emco. Ĩĩ nĩguo. Koguo ndĩmere twĩ harĩa Emco Plaza ĩkoragwo Thĩka ũtanakinya Gatitũ, no mũno hoĩkaine Gatitũ. No stage mũndũ wa gũka na matatũ rĩ aigaga igĩrwo Cravers. Ĩkoragwo ĩ stage hau Cravers, no bara ũgũkĩra ũthiĩ Shell petrol station. Wĩ hau Shell nĩ ũkuona building ĩyo ĩtagwo Emco. Angĩũka kũu third floor room 303 nĩ egũtũkora. Tũmere me karibu mũno. Na ũrĩa ũngĩenda gũtũhũrĩra namba itũ, namba itũ Simon K nĩ ĩrĩa hũthũ, 0715 99 99 09. Koguo ndĩmere wona video o ta ũrĩa twĩkaga, tũhũrĩre namba ĩyo itũ, nĩ ũgũtũmĩrwo the updated map of the day. Map ĩyo ĩkoragwo ĩtikĩtwo mburoti iria ngũre, ũthure. Na mũndũ no akĩũragia nĩ ũkũnjũria ngwendaga haha ũrona hahana atĩa. No ta rĩu mũgũnda ũyũ Simon tũkĩaria ũhoro wa ma-rĩ, hatirĩ handũ ũtangĩoya. Hatirĩ handũ atĩ ũtangĩoya. Koguo mburoti ici ciothe nĩ flat na nĩ kũndũ kwega. Koguo ndũgeterere atĩ weterere atĩ tũikaikare, aca, hũra thimũ immediately, ũhũrĩre kana ũhũrĩre Simon K, tũkũhe mapu ũthure, tũkũhe account number wĩkĩre mbeca, twandĩkanĩre agreement. Warĩkia kũrĩha o ta ũrĩa tugaga, tũmeraga tũkĩnina mweri depending na mũthenya wa bodi, nĩkĩo tugaga tũkĩnina mweri kana tũthiĩte mũno mĩeri ĩrĩ, ũrĩkĩtie kũrĩha tũgakũhe taito yaku. Koguo ndĩmere me karibu na ndũgetĩkĩre project ĩno ĩkũhĩtũke. Nĩguo. Yes. Andũ a diaspora nĩ ũngĩamatarĩria ũrĩa makũrĩha mũndũ angĩenda kũrĩha. Aya, mũndũ wĩ diaspora actually ona nĩo matũmire mũno tuoyage video. Nĩguo. Tũgoka kwarĩria mũgũnda, tũkamonia ũrĩa mũgũnda ũhana. Nĩguo. Tondũ andũ acio a diaspora rĩ, angĩgetha mũndũ wako, rĩu nĩetha tũbangaga site visit. Era mũndũ wao nĩ ũgathiĩ ũnyonere mũgũnda, akamwĩra Saturday ĩyo ndironeka. Nĩguo. Koguo we wona video ĩno, tondũ wega wa video nĩ ĩgũkuonia ũrĩa mũgũnda ũhana na mĩako ĩrĩa ĩ gũkũ, hũra namba ĩyo itũ 0715 99 99 09. Ũkwaria na niĩ kana warie na Simon K, no mabu tũmũtũmagĩra agathura kĩea gĩake. Na maũndũ mau mothe tũkũruta na thimũ, tũkũmũtũmĩra na WhatsApp athure, tũmũtũmĩre account itũ na WhatsApp ekĩre mbeca. Na account itũ ũgwĩkĩra mbia wĩ harĩa hothe ũrĩ. Very true. Wekĩra mbia ũheo rĩthiti na ũheo sales agreement, nacio tũgũtũmĩre ona thimũ. Then atũhe document ciake, twĩtagia gabica, tũgetia gĩbandĩ mĩena yerĩ, na tũgetia KRA PIN certificate. Watũhe icio, then ũrĩkie kũrĩha, nĩho tugaga tũkĩnina mweri tũthiĩte mũno mĩeri ĩrĩ, taito yaku ĩkaima. Mũndũ wĩ diaspora agakorwo na options igĩrĩ cia kuoya taito. No ũtũtũmĩre relative yaku, na nĩ tugaga mũndũ agĩũka office oke na gĩbandĩ original, nĩguo agacaina nĩ oire taito. Kana wenda tũgũtũmanĩre kũrĩa guothe wĩikaraga thĩ ĩno ya Mwathani, ũgatũhe address cia gwaku, project manager agathiĩ kũrĩa tũtũmaga na nyamũ ĩtagwo UPS, agathiĩ aka enquire charges, customer akarĩha charges, taito yake ĩgatũmwo, ĩkĩnina thikũ igĩrĩ ithatũ rĩ, ĩkamũkinyĩra kũrĩa aikaraga. Okay, okay. Yes. Wow, that's so good. Na thengio mũno, nĩ watarĩria wega mũno hau. Na nĩ njũĩ mũndũ wĩ matũ nĩ aigua, na ndigwĩciria he maũndũ mangĩ tũrabatara gũtarĩria, tondũ mũndũ wa kũgũra o rĩrĩa tuonire ũguo rita rĩa mbere, o rĩrĩ rĩu thaa ici nĩ ekĩrĩte mbia, rĩu atigĩtie gũkũhũrĩra kwĩra Kamori nĩ wona. Na ona niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ngũkiuga, no gũkiuga mũgĩtĩkĩre ũguo mwakĩheo namba ĩyo ya thimũ nĩ Kamori, na nĩ nginya account nĩ mwakĩrwo ĩho nĩ ĩgwĩkĩrwo hau. We wakĩona video ĩno rĩ, hũra na ihenya ta ũrĩa kũngĩhotekeka. Na nĩngĩkwĩraga ona akorwo wanakĩigithia na kĩrĩa na tayari. Ta rĩu he mũtumia, reke ndĩmũgwete tondũ gũtirĩ mũndũ ũkũmenya ũrĩ nũ, etagwo Beatrice. Beatrice ngwĩciria mĩkĩte sure andũ ao othe nĩ magũrĩte mburoti gũkũ. No ũcio ateng'eranagia na ithuĩ, ta rĩu ona thaa ici no agũkũhũrĩra. Ũcio ona rĩrĩa arakorwo ataraigithia rĩ, amĩkaga sure nĩ atũmĩra mũndũ wao. Ta rĩu he sister yake na gũkũ Gulf onake agĩthiĩ akĩgucia ũngĩ, akĩgucia mũrata ũngĩ wake. No ũguo nĩguo wega by the way. Tondũ nĩ onire kũndũ gũkũ nĩ kwega. Ũguo nawe ona angĩkorwo wanaigithia gũkũ na tayari, na nĩ ũraethukio ũguo ũkaigua thaa ici ndũkĩrĩ na indo, Etha mũrata waku kana mũndũ ũngĩ wanyu, tiga kwenda kuona indo njega wĩ ika, onake mwĩrĩre oke igithie na tayari. Na weka ũguo nawe Ngai nĩ agũkũrathima. Director, rĩu nĩ njũĩ no ũkĩarĩrie andũ aya ciugo cia mũico, nĩgetha rĩu tũgĩcoke tũkĩ wind up. No kũmera ngatho nyingĩ. Nĩguo. Ngatho nyingĩ nĩ ũguo tũtwaranĩte. Ĩ nĩguo. Na tũkahoya atĩ Ngai nĩ egũthiĩ atũtwarithĩtie hamwe o ta ũguo twaiga. Nĩguo. Ta itũ iria itigarĩte Nĩguo. tũgũcirĩkĩrĩria. Ĩ Nake mũndũ wothe wĩ handũ agĩtigarĩte atarĩkĩrĩirie, Nĩguo. nake Ngai amũteithie ahote kũrĩkĩrĩria, Nĩguo. nĩgetha tũgĩthiĩ tũtwaranĩte ũguo na tũkũrĩte. Ĩ, O nĩguo. makĩria mũno Ĩ marathimwo mũno nĩ Ngai Nĩguo. na amahe nyingĩ, nĩgetha tũhote gũthiĩ tũkũranĩtie hamwe, Simon. Ĩ nĩguo. Ĩ. Thank you so much. Yes. Ngai amũrathime mũno, na nĩ tũmwendete mũno makĩria. Good.